Maria tukuharireirie Inoro miaraho itura ria Kahindu kangima kugumirwo ni matuika ene kandrathi ya hingo ya kigomano kia ucenjia wa riera mwaka muthiru guteta ni kwaga kurihwo onjoria nini ya maguta Nyandarua guteta kumana na mawatho maritu ma wendia wa maguta na uhaguku wa ugitiri gwakiriria gathiga kabete aikari bagitetia borithi ni kugonderera wira-ini Dota gajane miara huko ya thaa mugwanja cia muthenya na ngehoka wina thayu haria hothe urerorera na ihinda ria Inoro miara huko muthenya wa umuthi tukumanyithia mamwe ma maundu maria andiki itwa mohoro marathie na mbere na kurumanirira na moku maituri citiganite cia bururi wa Kenya njitagwo Gishimo Joseph. Tukiambiriria ni ati mbura ria thiete na mbere na kura guku bururi-ini ikoretwo igicungirira hathara matura-ini matiganite na mituika minene thiini wa icigo citiganite no ithiete na mbere na kuonekana itura-ini ria Kihindu rwathia kangema guku ni kaunti-ini ya Murang'a ni rimwe ria itura riria rigumeirwo ni matuika maya kuria migunda oro mwe na manyumba ithiete na mbere na kurikira na kuria ningi riu ene micii no ni mathamite riu magietha witharo haraihu na kuria maikaraga. Victor Kinuthia ni acerete thiini wa matura macio. Rere mbura thiete na mbere kura matura-ini matiganite matuika na mihoro no igumeire muingi uria uthamite kuma micii-ini yao. Icera-ini ritu itura-ini ria Kihindu wadi-ini ya Rwathia kangima turakora micii iria irarikirwo gwakia aikari magietha wigitio kuraihu na guku hathara makiria tanahanika. Tungiwa ni kuraura ri ona gikoko mao kundungiona toro na kanini riu na tu mundu aguna kana kune kura hindi yo iruga gathie getha ha mundu ungi ukararira muthenya ucio ukarwa kwa kurusi 2018 ni gwatwikire na 2019 na ni gwatwikire nginya gukiambata hakuhi kirima kiria kiroroku mitaro yo yathiite ikehura sako kukianda na gutwikite gutwika guku nacio no wona cihobokanite nginya riko nginya nyumba nene riu ithuĩ tũikarĩte kwene na tũikarĩte ningĩ kwene mĩaka ĩtatũ riu ona mũndũ akarigwo angĩka atĩa. Aikari maratũtarĩria ũrĩa gũkoretwo gũgĩtuĩka na kũrĩ ona mĩaka ya tene kũrĩ andũ makwĩrĩire gũkũ thutha wa gũtuĩkĩrwo rĩu makiuga gũkũ gũtingĩikarĩka rĩngĩ. Na nĩ wĩigua nĩ thĩna wambĩtie mwaka wa 1917 ũgoka ũkĩte na athuri a hĩndĩ ĩyo to hĩndĩ ĩyo andũ nĩ matĩte mĩtaratara ya athuri na kwaria nĩ maugĩte gũtikanaikarwo gũkũ na nĩ magũtikaragwo nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthũngũ aigire mĩgũnda. Koguo niĩ no nyende kwĩra thirikari itũ na makĩria njarĩrie president na deputy president witũ ndĩmere andũ arĩa me gũkũ ti kũndũ kũngĩikarwo. Korwo mondegwo handũ ngũ thirikari itũ ĩngĩona ituthengie guku tumbe guku tene na tene. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi no ũrĩa ũcerete itũra-inĩ rĩrĩ gũthũrima ũrĩa mĩgũnda ĩtuĩkĩte orĩtie mũingĩ gwĩtĩkĩra gũthama gũkũ nĩguo gũthara mĩoyo yao rĩrĩa athiĩte na mbere gwetha kĩhonia gĩa gũtũra kuma kũrĩ thirikari. Tũngĩthiĩ na mbere kuonio dalili nĩ Ngai agatuonia he kĩũndũ kĩerekeire gwĩkĩka na ithuĩ tũrathiĩ na mbere kwĩrora andũ aya tũkanjia gũteng'era ta maĩ mahiũ andũ makua. Koguo niĩ no nyende kuga nĩ twaririe na geologist na nĩ magũka nigetha moke mandĩke report clearly na no nyende kuga moka mandĩka report tutwarire thirikari nigetha tũrore mĩtaratara ĩrĩa tũngĩhota gwĩka twambe tweherie andũ gũkũ permanently. Ngĩribotera Inoro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Ni gwati uria gumeire kuria aikari amwe kuria kaunti ya Murang'a. Tugithie na mbere ene kandarathi na aria mahetwo wira ngurani ni thirikari hingo ya kigomano kia ucenjia wa riera na kiria kiahanikire mwaka muhituku mweri-ini wa kenda thiini wa nyumba ya micemanio ya KICC riu ni marakaira thirikari marihe mbeca ciao ciothe. Makiaria mbere ya kamiti ya ugendi ya bunge maugite ati marutire wira wa makiria ma ciringi milioni 600 na gukinyiria mieri 10 no mieri 10 thutha
thutha ucio matire marihwo mbeca ciao. Waithira wa Nduati ni araromanira na riboti ino. Kigomano kia ucenjia wa riera kiria kirigite kuhanika nyumba-ini ya micemanio mweri wa kenda kwa thiku ithatu kirumanirio mwaka muhituku gia gutunganiria matua ma bata mege maini na ucenjia wa riera mabururi-ini ma Afrika na thii yothe. Indi kiehani ati aria mahetwo wira wa gutigirira ati kigomano giki ni gia kinyanira wega matoire makayaga ni kwaga kurihwo. Ni undu wa kugacirithia kigomano giki kiria gekinyitio ni anyiti itemi matanyihire 30,000 andu matiganite ni mahetwo kandarathi ni thirikari cia gutigirira mucemanio uyu ni wagacira. No mieri 10 thutha uyu ene kandarathi acio matire marihwo ni thirikari muigana wa milioni itanyihire 674 makiuga makaya mao makoretwo makigwira matu mateko maigua. The total done by local contractors here is 674,643,300. As much as everything happened the way it happened, and we sought audience with defense, with different people, really to understand how are we going to be paid, but we never got that audience. On March the 12th is when we were instructed by some members of KDF to go for a meeting with China Hui. And I think for us at that point, it really did not matter who is going to pay us. We really just wanted to be paid. Marauga marihitwo o gicunje gia 17 hari igana kia mbeca ciao na mageria kuria ministry ya ugendie marihe no imahingire matu. Come March when we went to sign the contracts that we signed, which we don't have copies, were well indicated that the sum contract that we were paid, the 17% is from the 3.19 billion, 3.2 billion. Hope I'm clear there. That comes to 35% of the works. When we use the 1.9 billion as the total sum. The first question you asked about the scope. We all signed BQs which were detailing all the works. If it was the issues of cleaning, if it's the issues of air conditioning, if it was the issue of electrical, we do have, I think our chair will provide to the committee the detailed BQ of what sums up for. Amwe ao maugite niguo kugacirithia kigomano giki marikarikire mihuko-ini yao oro hamwe na kuoya ngombo na mwihoko wao ni ati thirikari ni kuhingia ngirimiti ya kumariha. And we were assured in regular meetings, the meetings were held every day, to be honest, around 10, and we were assured that our funds will be released around August. By the time we were in the middle of the event, construction, we will be given funds. You'll need to know how we managed to actually raise resources to do this. Some of us went to banks, some of us have direct relationships with suppliers, and many other ways of getting funds. We are not aware about it. The only way you'll be able to find out the intensity of the same or otherwise is when you are going to invite China Hui, so that you can, or when we get the original contract. And we have already written to the Minister of Defense so that they can either be able to give us the signed scope between themselves or the contract. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithira wa Nduati. Thegio Waithira, tugithie na mbere tuthie kuria kaunti-ini ya Kiambu na kuria arume a itura ria Githiga Kabete ni marurunganite nginyagia ceceni-ini nini ya borithi ya Gathiga na riu marenda mateta mao makorwo makĩiguo na kuria maramenereria obitha aria makoretwo makimahe motungata guku. Marateta ati atwarithia a nduthi ni makoretwo makimagagia na makiagagia huri a biacara kuria makoretwo magĩtio mahaki niguo makorwo makĩgitirwo. Charles Gĩkunga niwe mwandĩki witũ kuma Kiambu. Tikaige arume makayaga no arume kuma itura ria Gathiga Kabete marorunganite nginya ceceni-ini nyinyi ya borithi Gathiga makienda guthikiririo. Wanaenda kwa buchari wanaitisha 100 kwa ile kila buchari. Kwa chemist wakionekana buchari 100. Chemist inaenda kuitishwa 100. Chemist. Unajua ni huko tunanunua dawa. Kwa bar, kwa cyber
wanakulaga 200. Hiyo ni daily yao. Daily. Kukula pesa wapi? Kuna makioski zimejaa hapa, wanakuja wanaenda wanachukua pesa, wanaenda hawashughuliki. Sasa tukaona tutaenda ukutanage na yeye anakuitisha pesa. Tukaitana tukaona tukuite tusaidie, kwa sababu kusema ukweli hatusaidiki Gathiga. Matetetio ni ofitha amwe ya ugitiri mwena uyu kumagagia na kwaga uigiriki wira-ini wao, undu uria utumite ugitiri kuhaguka. Lakini hizo pesa anachukua anaweka mfuko kwake, alafu anatoa hiyo pikipiki anaiachiria. Sasa tunaona hatusaidiani na wao. Juu sasa ile kitu tunasaidiana ni kitu kama hiyo. Kama hauna driving license, anakuhimiza uchukue hiyo driving license, lakini sio kukula ile pesa. Na sasa ndio maisha imekuwa ngumu. Kwa sababu kwa baa kunaonekana kulikuwa na shida ya mabaa na nini wanakulaga 300. Kwa baa. Na watembeaji na huyu mkubwa wao wanatembeaga wakiwa wangapi? Wawili. Mateta maya magithikiririo ni murugamiriri wa mihango wabici-ini ya komanda wa borithi Kabete uria umereire ikinya ni rigutacukio. Mmeripoti issue yenu, msianze maneno nyingi eti mnaanza kuinua matawa, na ninawapatia namba yangu saa hii. Through the chairman, unasikia chairman? Through wewe, we are going to plan to sit at those officers pia. Naweza kuwa mimi najua background pia inaweza kuwa challenge kwao. Anaweza kuwa hapo na stress zake hapa na wasumbua, lakini give me from this minute kana wose tuone the next way unaweza approach shida yenu. Ni sawa sawa? No hario marendekithia ofitha aya gucenjio na mareherwo aria mari na uigiririki niguo ugitiri ugacire guku. Mataratuteithia tondu nikio ni makomete na ni maragonderera muno. Uguo tukoria korwo thigari ici no cieherio tondu ni maikarite muno na ni marenda mbeca muno. Tuna mabe matweherere tureherwo thigari ingi tukota kurikithania wira nacio. Handu-ini ha Inoro TV kuma Gathiga, Kabete, kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kamuki. Thegio Gikunga, rume acio matirenda maabitha a borithi. Kihukanio kinene na kiria kiretwo iari riu ni kigumeire kaunti cia Gicua-ini na gucungiriria gikuo kia murutwo umwe wa Nathari one thutha wa kuguthwo ni ibati rirombukitio na gutiga aingi ao na nguraro thiini wa kaunti ya Kilifi. Na ni uhoro ningi wekiritwo mukonde ni gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro akiuga ati kumana na mutino uyu thukuru ciothe cia Nathari ni cihingitwo gwa kahinda ga kiumia kimwe, na ningi akaruta mukana kuri aikari gwithema na guthie hakuhi na iria. Wangui wa Mwangi wena uhoro uyu. Ni aikari amwe ya kaunti ya Kilifi makiongania mabati ma nyumba ya thathaitĩ ya Tezoloka itũra-inĩ rĩa Chumani, imwe ya iria ciamburanĩtio nĩ kĩhuhũkanio kinene kĩrĩa kĩretwo Iali. Si upepo wa kawaida, ni upepo ambao umekuja na nguvu sana mpaka ikabidi ukang'oa hii mabati. Kuringana na riboti ya gavana wa Kilifi, kihuhũkanio gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mwana wa Nathari thutha wake kũgũthwo nĩ ibati kĩrathi kĩao kĩamburanio. Imeanguka, lakini pale Mariakani ECD moja imetoka mabati, imeua mtoto mmoja, wa 4 wako seriously injured. Kuanzia kesho shule zote za ECD, kila mtandao mtakaweza kutumia zifungwe mpaka wiki ijayo. Hamwe na kuhiga thukuru ciothe cia Nathari kiumia gĩkĩ, gavana Mung'aro ni arutĩte mukana kuri muingi gwĩthema guthie gukuhi na iria kuona riri na makũmbĩ maritũ. Msiruhusu watoto wenu kukaa karibu na nyumba za mabati, kwa sababu mabati yanatoa. Na wale watu wa baharini, watu wa department, mtangazie watu wote leo pia hakuna kwenda baharini mpaka next week. Wale wavuvi kama wanataka chakula, watafuteni chakula mwape, sababu hataki watu wakufe huko baharini. Kuringana na riboti ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera, kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩrĩa gĩkũhutia kaunti cia Kwale, Mombasa, Kilifi na Lamu kĩratanywo gũthiĩ na mbere nginyagia tarĩki 23, na arĩa makoragwo na tũtarũ tũnini nĩ marutĩirwo mũkana wa kũingĩra iria-inĩ thĩinĩ mũno. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.
andu makorwo maitho. Tuthie na mbere, tuthie nginya kuria kaunti-ini ya Nyandarua na onjoria kambuni nini na iria ciendagia maguta ma betũrũ ũndũ ũmwe na ndithũrũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩmorĩtie rũhonge rwa gũthũrima mathogora ma maguta kũrora werũ mawatho marĩa marũgamagĩrĩra thũgũrĩ ya maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩaria marĩ mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, onjoria aya nĩmaugĩte atĩ endia anini a thũgũrĩ thĩinĩ wa maguta nĩmahinyĩrĩrĩkaga mũno na njĩra nene magĩetha marũa marĩa marabatarania na nĩguo metĩkĩrio kũruta wĩra wa thũgũrĩ ĩno. Onjoria maugĩte mawatho ma wendia wa maguta ma betũrũ na ndithũrũ bũrũri-inĩ nĩmahinyagĩrĩria kambuni iria cigithĩtie sekta-inĩ ĩno. Ũndũ wa mbere mawatho marĩa mabataranagia nĩgetha ũkinye handũ ha kũgĩa marũa ma kwendia maguta nĩ mawatho maingĩ mũno. No rĩu persistence o ũrĩa mũthũngũ oigire breaks resistance. Kũringana na memba ngwatanĩro yao ya endia a maguta ma betũrũ na ndithũrũ nĩ OPOAC nĩ atĩ ona gũtuĩka kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya wĩigithia, mĩhĩnga ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ mĩingĩ, ũndũ ũrĩa ũrahingĩrĩria arĩa matarĩ na ũhoti wa kũigana. Marĩtie marĩ taũni-inĩ ya Nyahururu hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhingũrwo gwa kĩnyuĩro kĩerũ kĩa maguta, mĩhang'o ĩrĩa ĩhumbĩtwo riri nĩ gavana wa Laikipia Joshua Irungu akĩgathĩrĩria aigithia nĩ kwaramia mĩeke ya mawĩra mwena ũyũ. County government na thirikari na IPRA work together kugeria kunyihanyihiria arĩmi acio nini kana aigithia acio anini idara-inĩ ya maguta makorwo makihota kumateithĩrĩria na kwaga kumekĩrĩra masharti manene. Ile kwanza biashara kukuja hapa, for me it creates employment for our people and again it improves the economy of the place. Auria biashara no nginya tuthondeke tauni ĩno tondũ gũkũ nĩkuo gwitũ. Gũkĩrĩ ũguo, onjoria marenda thirikari ĩteithĩrĩrie kwagĩrithia rĩera rĩa wonjoria bũrũri-inĩ itemi-inĩ rĩa gũthondeka mĩeke ya mawĩra makĩria kũrĩ andũ ethĩ na onjoria nini. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Gugite Nyahururu Nyandarua hau kabere ndiraririkana ntwatunyirwo taũni ya Nyahururu nĩ Laikipia. Atungati a kuoya ithimi thĩinĩ wa mathibitarĩ nĩmanĩrĩire mũrũrũngano maita merĩ harĩ o kiumia wa gũthing'ĩrĩria thirikari kũhetũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũthikĩrĩria makaya mao marĩ hamwe na ningĩ na maũndũ marĩa marenda makorwo makĩhingĩrio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na kũmatambũra, makiuga kwa ihinda iraya thirikari ndĩkoretwo ĩkĩmarũmbũiya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũnyitanĩre na Wambui wa Macharia na ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na mũgomo ũyũ nĩguo tũtarĩrie harĩa maũndũ makinyĩte. Wambui, ndiye harĩa mwena ũrĩa ũkĩrĩ wa Nairobi na ndiye mũgomo ũyũ ũkinyĩte ha na imateta nĩ marĩkũ atungati aya marenda? Nĩ ngatho ikua na tũrĩ nyũmba-inĩ ya Ministry of Health gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi kũrĩa maabitha a kuoya ithimi mathibitarĩ-inĩ maragĩkorwo makĩrehe mateta mao na marũrũnganĩte kuma mathaa-inĩ ma kĩroko ũmũthĩ arĩ thikũ ya thikũ 52 iria magĩkoretwo magĩtabania mũrũrũngano ũyũ magĩkĩenda ministry no ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkorwo ĩgĩthikĩrĩria mateta mao na ĩkorwo ĩgĩkĩmahingia nĩ tondũ Toria tukio ni ati ni kurakoretwo na migomo ĩngĩ ya atungati ya arwaru, mugomo wa marigitari, mugomo wa manathi othe magĩtetia maũndũ matiganĩte na othe maragikoragwo makiuga ati thirikari ya bũrũri kũhĩtũkĩra ministry no ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ gĩkoretwo ĩgĩkĩmatirika na ĩgakorwo ĩgĩkĩaga kũrũmbũiya mateta mao, na kwa ihinda rĩrĩ maabitha aya arĩa nĩo makoragwo makĩoya ithimi cia arwaru mathibitarĩ-inĩ maigĩte mĩro yao thĩ magĩkenda ministry no ĩkorwo ĩkĩrũmbũiya mamwe ma maũndũ mamwe arĩ gũgĩkorwo magĩgĩtambũrwo ta maabitha a bata mathibitarĩ-inĩ na ũndũ ũrĩa maugĩte no nginyagia magĩkĩranĩre ngirimiti noho no marakĩenda makorwo makĩrũmbũiyo ũhoro wĩgiĩ kũheo marĩhi ma thibitarĩ rĩrĩa mathiĩ gũgĩtungatĩrwo thibitarĩ-inĩ, na nĩ twau kabere nĩ twakorwo tũgĩkĩigua makiuga atĩ kũrĩ na maabitha a bata arĩa makĩrĩ labu-inĩ cia thirikari nao marakiuga atĩ onao maũndũ mao matigĩkoretwo makĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ thirikari, na kwa ihinda rĩrĩ ndenda tũkorwo tukiaranĩria na ũmwe wa abitha aya a kuoya ithimi mathibitarĩ-inĩ ũrĩa ũĩkaine ta Waweru wa Gucũrĩa gũkorwo agĩtũtarĩria mamwe ma maũndũ maya. Waweru gũkũ nĩ kwa Inooro TV na no nyende hihi ũtũhutĩrie o hanini mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩtũma mũkorwo mũkĩiga mĩro yanyu thĩ. Niĩ njĩtagwo Wĩrũ wa Gĩco, ndĩ ũmwe wa abitha a ũrigitani arĩa mathomeire ũhoro wa lab, na thutha wa gũthoma na hinya mũno thirikari ĩno ya Kenya rĩ
ya twirire wira tukiuga tukurutira thirikari ya Kenya wira no hindi ya corona yoka ri ithini amwe aria metirwo nigetha magitire bũrũri wa Kenya twari among the front line thutha wa guthomera uhoro wa ndagitari thirikari ya Kenya ndikoretwo igĩtwo recognize ta aruti a wĩra a thirikari na ndagitari na thaa turoiye kĩndũ kĩmwe matwĩtĩkĩre twĩ medical laboratory officers na matĩkĩre gũtũrĩha toria andũ arĩa tuthomete ri metĩkĩre gũtũrĩha ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩhwo na thaa ici andũ ataithwe ri a UHC makoretwo makĩrĩhwo mũcara nuthu wa arĩa tukoretwo makĩruta the same service na makoretwo magĩtũrĩha wĩra nuthu no tũroria thirikari metĩkĩre gũtũrĩha ũrĩa twagĩrĩirwo kũrĩhwo na metĩkĩre organization itũ ya KNAMO ya Arabu tũrĩ amwe aruti a wĩra a lab a thibitarĩ-inĩ. Hihi no tutaririe arĩ thikũ ya 52 kuma rĩrĩa mwagĩtuire kũingĩra mĩbutĩti-inĩ na gũkĩambĩrĩria mũgomo ũyũ no ũtwĩre kana nĩ gũkoretwo na makinya oro mothe thirikari ya Natashokia gũkĩrora makaya maya manyu? Gũtirĩ makinya mothe thirikari yoete makoretwo magĩtũhe promises na amwe aitũ thutha wa gwĩtĩkanĩra tũsaini recognition agreement rĩ matĩtĩkĩrĩte kuga nĩ twasaini metĩkĩra matũsainĩre agreement matwĩtĩkĩra kĩrĩa mekĩte thirikari rĩ maherete mũcara harĩ ithuĩ rĩu mweri wa April na May tũtionete payslip tũtionete mũcara thaa ici tũtirĩ mũcara tũhana ũguo tũhana na tũkoretwo tũkĩruta wĩra na despite the fact that tumekuwa tukifanya kazi na thirikari ndĩrenda gũtũrĩha rĩ matirenda gũtwĩtĩkĩra ithuĩ ta aruti a wĩra a health rĩu hau no tũkinyĩte thaa ici na tũrauga mũgomo ndũgũthira nginya matwĩtĩkĩre na metĩkĩre gũtũrĩha ithuĩ ũrĩa twagĩrĩirwo kũrĩhwo matũhe allowances ciothe to gũtirĩ allowance maratũhe thaa ici no mũcara mararenga na igoti rĩrĩa marekĩra rĩ no maratwĩkĩrĩra bado ona ithuĩ na makoretwo matũhinyĩria mũno thaa ici nginya andũ matirĩhĩte manyũmba na no marenda tũmarĩhe igoti nĩ ngatho mũno ikua na mau no mamwe ma mateta marĩa matũmĩte atungati aya a labu magĩkorwo magĩgĩũka gũkũ nyũmba-inĩ ya ministry of ũgima wa mwĩrĩ gũikinya mateta mao ona ituĩka nĩ tũkĩoya atĩ ũrĩa marakĩenda mũno agĩkorwo akĩmarĩria minister wa ũgima wa mwĩrĩ ndakĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ akĩrĩ icera-inĩ hamwe na president kũrĩa bũrũri-inĩ wa America no ihoya rĩao nĩ atĩ ona arĩ bũrũri-inĩ ũcio akorwo agĩthikĩrĩria mateta ma honge ciothe cia ũrigitani na nĩguo gũgĩtigĩrĩra atĩ a Kenya nĩ maheo motungata marĩa magĩrĩire nĩ tondũ marakiuga atĩ o rũhonge-inĩ rũrũ no gũkĩrĩ na andũ arĩa matakinyanĩirie ikĩro na makoretwo magĩgĩtwarithia wĩra ũyũ na mbere ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho ikua gũcokia mwaro kũrĩ we no nĩ tũgĩkorwo tũkĩharĩrĩria riboti ĩno makĩria mohoro-inĩ ma thaa 1 na thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Aya thegio abo ihikua nĩ mwenzangu na no nĩ gĩcimo ũkĩrĩ thĩinĩ wa studio na gwatuĩka atĩ mwĩroreri o ithimi iria thiaga thibitarĩ ũkerwo wĩingĩre karumu keho ũcokie arigitani acio nĩ marega wĩra koguo nĩ tũgweterera tũigue kana ministry ya ũrigitani nĩ kuga kaũndũ. Haya tuthiĩ na mbere na aigithia aiganda citiganĩte oro ũndũ ũmwe na matereba marori thabarĩ ndaya na aikari itũra rĩa Sirio gũkũ nĩ Makongeni Thika rĩu nĩ matetete nĩ kumana na gũthũka gwa barabara na ĩrĩa nyitithanĩtie itũra rĩa Riri na barabara nene ya Thika gũthiĩ kũrĩa Garissa. Ahũri biacara aya maugĩte atĩ ngari citirahota kũingĩra thĩinĩ wa mawĩra macio kumana na gũthũkanga gwa barabara ĩno ta ũrĩa Moses Gige aratarĩria. Barabara ĩno ya mũtambũrũko wa mita 500 tu yambĩtie gũthũkĩra kĩingĩrĩro-inĩ kĩa ikũmbĩ rĩa irio nyũmũ rĩa NCPB Thika na ĩkanyitithania iganda cia gũthondeka mĩgate na makandamia gatagatĩ kaingĩ kũrĩa ahũri biacara maikĩtie makaya mao makiuga barabara ĩno nĩ thararĩtie mĩthiĩre na biacara ciao na njĩra nene. Na rĩu gũtuĩkĩte atĩ ũngĩũka mũthenya ũmwe tu na mũrigo kũingĩria kũrĩa ukiuma kũu no ũgucĩrio nĩ tondũ barabara ũguo mũramĩona ngari yaina maĩ gatua spring lori yaina maĩ gatua spring rĩu tũkaremwo nĩ kũrehe mĩrigo ona ta rĩu yakwa ĩrĩ kũu ĩthũkĩire kũu thĩinĩ mita 400 only Kimani wa Matangi gũkũ ndoĩ igũicia kandarĩ akinya gũkũ nĩ kũrĩ senator nĩ twĩna mũheshimiwa Alice na ũndũ ũyũ ti tondũ wa mbura ĩno ithuĩ tũtũrĩte tũnyitanĩire na manager wa Cereal Board na gĩthĩi kĩa mũtu kĩ haha na kwa mĩgate tũtũrĩte tũitĩte mahiga na mbia citũ na nĩ tũrĩhaga igoti.
Matereva a marori aria maiyiraga na kurehe irio ikombe-ini riri ria NCPB magikaya guthuka gwa barabara ino, haha makiuga ona ngari ciao ni irathuka kumana na uriku wa marima barabara-ini ino. Hapa sisi tunabeba chakula ya serikali na venye unaona hali ya barabara venye iko matope nini, hapa tunakaa barabara hii tunalipia pesa ganjo kila siku asubuhi wanaamkia kuchukua 400. Hali ndio vile unaona, na hapa tunakaa tunashinda hapa, barabara yenyewe haipitiki. Marori meha ni kuremererwo maremereirwo ni kuingira thiini wa serial board, tikuga ate tutiaragia engineer, tikuga ate ndoi wira uyu, tikuga ate Alice ndoi uhoro uyu, tikuga kinya MCA wa industry area ino ya Thika ndoi ni moi ngakirigo kai kuria magire gutengera niku. Nao aria mamathaga uboco wao wa o muthenya kumana na gubokera mirigo ngari-ini ici makiuga wira wao ni uthiete thi kumana na guthuka gwa barabara ino, riu makienda thirikari kumithondeka. Njukita serial board kugura fertilizer no bara ino ina mathina maingi muno, ona andu aingi matirahota gukinya thiini. Nie ni haria tundi na ngari iguru Land Cruiser. Ni ngwihoya gavana reke barabara ino nigetha tuone irio citu, yani utwaira ciana citu wira oko ni irio cia hwaini tutige gutikate kugiika. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Haya, tukiuma Thika kwa Ngige tuthie Nyandarua o ciegie bara, na aikari andu Nyonjeru kuria ni mwena wa Kinangofu Nyandarua riu ni mahothanetie mbeca na kwambiriria gwithondekera icigo imwe cia barabara ya andu Nyonjeru uthie haria Gita iria waki wayo waruguririo na mutongoria wa bururi na mwaka umwe muthiru, no igicoka kurugama kumana na wagi wa mbeca cia kumithondeka. Aikari a gicigo giki maugite ati riu marenda thirikari ya county kana thirikari nene kwamura kigina gia kurikia waki wa barabara iyo toria Simon Gure aratariria. Aikari acio matigite mawira mao na kunyitanira guthondeka barabara iyo thutha wa mihango ya ukui gatagati ka andu Nyonjeru na Geta kuhotoma kumana na barabara iyo guthuka. Tutigwetera atongoria itu ringi ni tumetete muno ihinda iraihu, tukamahurira thimu magacio magatuhenia ni meguka, rimo magatuhenia ni maguka, ni maguturehera mahiga na tutigana kumona, na nikio twamwe ithu enyewe twithondekere barabara tutegutira tukirora atongoria acio itu. Maugite makoretwo na ihinda irito kumeria irio kuma migunda-ini yao kuria ngari cia mirigo cikoretwo cikiurira barabara-ini ingi cia matura-ini na mucungirira onacio cigathuka makiria. President witu wathire kuwokire haria ukiuga barabara igwakwa na mieri 10 ni mithiru riu ona ni mwaka na hano niyo turathika mutirano ria ngihana tumithikete tukanoga. Ni undu ucungiriire hathara nene kuri arimi, ahuri biacara o hamwe na ene ngari. Mwena wa Kagongo na Manana wodi-ini ya Geta Gibibiri kuria barabara iyo itwikaniirie, ona kuwa aikari ni matabanirie mururungano makienda barabara iyo ya kilomita 20 irikie gwakwo. Tarau bushi ni airadi riu haria tukinyite gutiri mundu ngiteithika bushi, ona mundu angirwara arakuo na bikibiki na bikibiki cio ni iremire riu turorete kubakua na mashera. Na kuo mwena wa Mbirithi Kinangofu aikari ni matetete ni undu wa barabara guthukio ni rori iria ciratwara indo cia gwaka tabarira-ini ya nyumba cia thogora wa thi. Aria menjire kuria ri menjire na haha tiri urahutha ekarabati yahutha ri irenyuka riu ithuĩ tutirona gwa kugera. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Ne ripoti kuma kuria kaunti-ini ya Nyandarua, na ndirakiona ati thaa mugwanja ihitukitie ndagika 29. Ndirenda twambe tuikirie oro hanini, no mohoro ma Inoro miaraho no meguthie na mbere thutha wa kahinda gatari kunene, na ndirakena ni uria uratwarana hamwe na ithuĩ tugathie kuraihu. Looking for the perfect staycation that combines comfort, luxury, and captivating experiences? View Travel got you. Enjoy up to 30% discount to exotic destinations. Experience Nanyuki at the luxurious Sarova Mayan for only 9,500. Come soak up the calmness and relaxation of the Sarova Lion Hill in the Nakuru National Park for only 8,500 Kenya shillings.
Get to relax at the magnificent courtyard at Sarova Woodland as you lazy away at the wonderful poolside for only 9,000 Kenya shillings. Experience the lakeside city through an extraordinary stay at Sarova Imperial Kisumu for only 6,000 Kenya shillings. Book with View Travel and make every moment of your stay a cherished memory of unforgettable experiences. Visit viewtravel.com and book your perfect staycation for discounted prices now. View Travel. Dream, explore, discover. Heritage Mabati tukwendagiria mabati makogita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina special offers harĩ gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Twina stock ungigura no kuwe muthenya oro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Uhoro ungi mwega ni ati wariha 50% hau twambagiriria mibango ya delivery na oho twina marehi ma kahora. Tuhurire thimu 0746667456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Ugienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni, ugienda mugunda utari na cira, ugienda mugunda wina ready title deed, security na thukuru, kanitha na thibitari, handu ukoroka gwa karucio ni mawega. Njitagwo Ndonga, murugamiriri Mawega Company Limited. Na ithuĩ turutaga andũ kombori-inĩ tukamatua komborithania. Njitagwo Njenga, director Mawega Company Limited, na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Na rĩu wona warĩkia kũrĩha mũgũnda waku, tũragũitĩra rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mũthingi. Tuhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, mũciĩ waku wa ũigithia. Thitima nĩyo thakame ĩrĩa ĩtuĩkanagĩria mĩkiha-inĩ ya ũtonga wa bũrũri, no thitima nĩ ikinyagira mũndũ wothe. Ũheani wa thitima nĩ wa kwĩhokwo, na ona kana hihi andũ no mahote kwĩkĩrĩra thitima. The Big Conversation nĩcokereirie na mũthenya wa kana nĩguo harĩa tũrĩ maũndũ-inĩ ma thitima gũkũ bũrũri-inĩ. The Big Conversation ũnyitanĩri-inĩ na Kenya Power. Are you ready to turn your Skizza-tunes into cash? Dial *487 *3#. Choose your favorite Skizza-tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizza-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizza Tune, Skizza Chapa. Terms and conditions apply. Nĩngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ na gũcagũra Inooro TV mĩarahuko ya mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ ma thaa 7. Tuthie nginya kule bũrũri-inĩ wa America rĩu na kule President William Ruto nĩ augĩte atĩ a Kenya mangĩheo mweke wa kũhũra biacara na kũruta mawĩra ma ikĩro citiganĩte nĩ bũrũri wa America marĩ na mweke na kana nĩ bũrũri marĩ na mweke na ũhoti wa gwĩka maũndũ manene mangĩteithĩrĩrio na thĩ yothe handũ ya rũma. Mũthenya wa kerĩ thĩinĩ wa icera rĩa President kũrĩa bũrũri-inĩ wa America, Ruto nĩ augĩte atĩ kĩrĩa a Kenya magaga nĩ kĩgĩna gĩa kũmahũra njeki na gũkinyanĩria matanya na mifango na orondo mwe na ngoro ciao. Awero wa Nyambura arĩ hamwe na President. Rũgano rwa kambuni ya ũthondeki wa nguo ya Vivo Fashion Group ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ mũkenya wa ndia wa gĩcũrũ mĩaka 12 mĩhĩtũku na rĩu ĩkũrĩte na ĩkahingũra nduka 27 thĩ handũ ya Roma ya ica ikuhĩ arĩ ya mwena wa Atlanta gĩtarũ-inĩ kĩa Georgia nĩruo President William Ruto ahũthĩrĩte gũtarĩria ciama iria a Kenya mangĩringa mangĩheo mweke wa gũkinyanĩria ũgĩ na matanya ma ngoro ciao. The story of Vivo Fashion demonstrates the impact of visionary enterprise and highlights the role of women in leadership.
that all of us are looking at opportunities that we're going to create to expand opportunities for value addition. Agicerera studio cia mutungi na muthaki wa thenema wi ngumo Tyler Perry, president no atugiritie uhoti na iheo cia Akenya sekta-ini ino na nyitiriire ati iroto cia aingi cia kuona umatho wina kiene cithingithagio kumana na wagi wa umenyo wa uria mangiguciriria mishara no tungi wao. I have a new perspective about what this is all about. That a whole city, a whole investment of millions of dollars can be dedicated to film. Na thutha wa gucerera kambuni ya uthondeki wa soda ya Coca-Cola, president ni anyitite ugeni itanya ria kuigithia ciringi bilioni 23 iria kambuni ino eigite keheri-ini ciri cia kwararamia mihango yayo Kenya na Afrika hando ya Roma, undu uria anyitirire ati wakinyanira uguthondekera Akenya ingi mieke ya mawira. I take this opportunity therefore to particularly welcome Coca-Cola's substantial investment of US dollars 175 million over the next 5 years to expand its Kenyan operations. No president anyitirire ati ukinyaniria wa maundu maya mothe ugufatara Akenya maheo ugi uria wagiriire kuhuranira mieke ya mawira. Nikio Kenya ikiraniire ngirimiti na college ya Spelman gutigirira ati ugi na githomo cia batirio ikiro. Ona kuri uguo ni athingatite atumia mahimbirie kothi cia science, mathabu na mitambo ya kiriu niguo matige kuigagwo ngiririba-ini ndereti ya sekta ici ikiariririo. Our partnership must therefore be intentional about promoting women's participation in STEM. Thirikari igiethera Akenya mieke ya miaramano bururi-ini wa Amerika, Akenya aria maikarite guku makiria kwa ihinda iraya maririkanitie President William Ruto agicemania na muruna we Joe Biden fata wa kumateithiriria uria mangihoroherio mawatho na mitaratara ya kuona visa iria cingimahotithia gukinyaniria mieke iyo no huthu. Ngiribotera ino no huthu. Ngiribotera Inoro TV kuma Washington DC bururi-ini wa Amerika. Njitagwo Waweru wa Nyambura. Ni Waweru akiri kuria Washington, tugithie na mbere na gukumenyithia maria marahanika. Tugithie na mbere uhoro wigie thirikari ni ati thirikari ni teteire watho wa kigina wa mwaka uyu wa mwaka wa 2024 na muno makiria hari mendekithia manyongerera ya magoti ikiuga ati itanya ni kuhotithia bururi wa Kenya hari kuungania mbeca cia gukorwo tugikuria bururi wa Kenya. Ni ndeto ihithuritio ni mwaria wa thirikari Isaac Mwaura ari kuria kaunti-ini ya Naikuru akiuga ati a Kenya ni mekuheo mweke wa kuheana maoni mao matiganite. Mwandiki witũ Sam Njuguna akoragwo Naikuru. Icera ria mwaria wa thirikari Isaac Mwaura kaunti-ini ya Naikuru nikuo ateterithitie itanya ria thirikari ya Kenya Kwanza hari kuongerera mbeca gikabu-ini kia bururi na njira ya ungania wa magoti. Mwaura agitetera na njira nene watho wa kigina wa mwaka uyu wa 2024 augite ni uguteithiriria bururi wa Kenya gwithema mutugo wa ngombo mahinda kwa mahinda. Ni turanindita milioni makiria 500 nigetha tugikiriukie nigetha arimi itu makorwo makiona mbeca makiria tuti mbeca ati turathia ati tukoiga ati ni cia mwendo uriku kana uriku ni cia gukuria na kuriukia iganda iria cianakua tariu ira turari kuria demu ya Itare iria ukorwo kihe Naikuru county mai megana mathiruti maya mambo ahu na irani bilioni 40 ni wanyita uguo koguo ni wega andu makoma kimenya atiri tutirongerera igoti niga tuhinyiririe wajiku. Ona gutuika a Kenya ni matetetie ikinya riri ria thirikari kumagathikira murigo wa magoti mahetwo kirigiriro gia kuhuthirio murigo uyu wona maheana mendekithia mao hari watho uyu. Of course hena maundu mamwe andu magikoma makiaria makaiga reke tucenjie tunyihanyihie nikio bill ikuria bunge andu maheane maoni mao na thirikari no itu ni thikagiriria wajiku mukenya wa kawaida. Na hari ciigie muhuhu wigie njatukano thirikari
thirikari-inĩ. Mwaria wa thirikari akinyĩrĩirie ũyũ nĩ mũhuhu ũratheremio nĩ arĩa matarĩ na wendi mwega wa thirikari. Ndita mwaria mũkaru wa thirikari ĩno itũ ya Kenya Kwanza gwenda kwĩra mũkenya wothe na andũ aitũ arĩa maikĩirie kura President witũ William Ruto na Deputy Rigathi wa Gachagua atĩ twĩ hamwe na nĩtũgũthiĩ na mbere na kũrũgama na thirikari nĩkũhingia ciĩranĩro ciayo tondũ hena andũ arĩa moka kũgayania andũ nĩgetha maigire hau gatagatĩ. No thirikari imara strong na nĩgũthiĩ na mbere kũruta wĩra wayo. Mwaura akoretwo arĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra rĩa thikũ ithano kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa arathũrima tabarĩra ngũrani cia thirikari cia ũthii wa na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tuthiĩ na mbere na thutha wa gũikara nduma-inĩ gwa kahinda ka mĩaka mĩingĩ, rĩu kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ aikari a itũra rĩa Sinedet mwena wa Rare Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru kuona ũtheri wa thitima. Aikari maugĩte wagi wa thitima wanakorwo gĩcũngĩrĩrio hagũku wa ũgitĩri na ningĩ kwaga kwa ũthii wa na mbere mwena ũcio ta ũrĩa Robert Wamaina aratarĩria. Kuma kũrĩ wĩici wa mahiũ mathaa ma ũtukũ na ciĩko ingĩ cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ imwe cia maũndũ marĩa aikari itũra rĩrĩ rĩa Sinedet maugĩte ikoretwo ikĩmahanĩkĩra kumana na wagi wa thitima iria itarĩ ciakinya gũkũ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Thirikari itũ ĩtũririkane no ũhoro-inĩ wĩgiĩ thitima nĩ tondũ mabarabara ma itũra maitũ gũkũ maingĩ matirĩ thitima. Nĩtũrĩraga mũno nĩ kwaga thitima nĩ tondũ tũingĩ kũndũ kũngĩonekana thitima tondũ tũingĩ itũra nĩ rĩkoragwo rĩna kwenderea nĩ tondũ wa thitima. No tũtarĩ thitima tũikaraga ũguo nduma-inĩ tũrĩragĩra anene itũ nĩgetha matũteithie. Ona kũhana ũguo rĩu kũrĩ na gaceneni ka mwĩhoko thutha wa thirikari gũtũma mwene kandarathi ũrĩa wambĩrĩirie na kũrehe ikĩngĩ cia thitima mwena ũyũ ndariri cia ũtheri kuoneka. Ikĩngĩ nĩ tuonete tũtigĩtio irima. Kĩndũ kĩrĩa kĩreka no contractor ngwĩciria nĩ araceracererwo tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa atwĩrĩire twerirwo mweri wa 8 na tũkĩoywo mareflector nyũmba-inĩ citũ na tũtũrĩte na itanya nginya ũmũthĩ ũyũ. Kũringana na aikari aya maugĩte matũire monagĩra thitima kũraya, ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio na ikĩro cia mathomo mwena ũyũ kũhagũka na njĩra nene nĩ wagi wa maguta ma tawa nĩguo ciana ithome. Andũ manyitanĩrĩre twĩkĩrĩrwo thitima nĩguo tuone kana gĩthomo nĩ gĩgũkĩra tondũ ĩrĩa no nginya gĩthomo gĩthĩ mũno na tũrorwo mũno nĩ atongoria aitũ. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Sinedet wodi-inĩ ya Rare gĩcigo-inĩ mbuge kĩa Njoro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Namo mathukuru mũgwanja kuma mwena wa Melti gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Isiolo matirĩ marahingũrwo nĩ kumana na hathara nene ĩrĩa yumanĩte na mũiyũro. Kũringana na arutani anene mathukuru-inĩ macio maugĩte atĩ irathi, wabici, mabuku oro ũndũ ũmwe na cioro nĩ imwe cia indo iria cihutĩtio na njĩra nene, ũndũ ũrĩa rĩu macũngĩrĩirie mambe matukanie arutwo thĩinĩ wa mathukuru marĩa matahutirio nĩ mũiyũro wa maĩ. Kariuki wa Wambui na riboti ĩyo. Nĩ cioro iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ arutwo thukuru-inĩ wa Merieti ya mũhuro kaunti-inĩ ya Isiolo na iria irĩkĩtie kũmomoka kumana na mũiyũro hingo ya mbura nene iria ikoretwo ĩkĩringana mwena ũyũ. I've already submerged, I've sunk, some semi-permanent classes have also submerged, and temporary classes have been already destroyed. Even the offices, they have flooded with water, and the whole compound is now muddy. I, as a head teacher, I've got no office, I've got no point to coordinate. Moving from multi-Muslim, where we have deployed grade 1 and 6, in the morning, when I wake up, I go up, the Arama is this side. Kũringana na arutani anene kuma thukuru iria hutie nĩ ũndũ hotometie mĩhang'o ya mathomo amu nginyagia rĩu matirĩ marahingũra cukuru. So unlike mine, we have deployed from grade 1 to 6 at multi-Muslim, grade 7 and 8 at Arama. So as I'm speaking, there is Khalifa Abu Bakr Primary School is not operational. We are even stretching their resources, and even some of our learning resources have been affected, like textbooks. We have even taken that reports to our education officers. They are aware, and most of our resources, as that school, Merti South, is not operational now. Not back in school, and there's no possibility of them going back unless we do so much that is required to ensure that
they can go back. You can imagine some schools are being run 1 in 2 because the structures have been completely destroyed by the floods. Marauga mabetie gutukania aruto thukuru-ine iria itahutitio ni maruru ma muiyuro uyu mathiage na mbere na mathomo mihango ya guthondeka indo iria thukangie igithiaga na mbere. Up to 7 public schools that have been affected. They are not operational. They are not even likely to be open anytime soon unless there's a major intervention from the ministry and from the CDF. This particular floods that we are complaining about, it has been caused by the blockage of the flow of Wasonyiro River by the Prosopis juliflora, locally known as Biscuti Mujinga, this kind of the plants that we have. So we are calling upon all to ensure that this particular species be eradicated completely from our area. Ona kuhana oguo ni morite thirikari yeteke mbu yao makiuga matire na mbeca cia kuigana cia guthondeka mathukuru macio. Ngiribotera Inooro TV kaunti-ini ya Isiolo, njĩtagwo Kariuki wa Wambui. Gikundi kia andu ethĩ na ahũri a biacara kuma kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ maugĩte atĩ nĩ magĩte na ndũgamano igũrũ rĩgiĩ ndereti ya watho ya kũgetha mũthanga thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kajiado. Ahũri biacara aya marauga atĩ mawatho marĩa mendekithĩtio rĩu nĩ maramahinyĩrĩria, gũkũ nao andũ ethĩ magĩtetera mawatho maya makiuga atĩ nĩ megũteithĩrĩria harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie mwena ũyũ, ta ũrĩa Gathoni wa Njĩhi aratarĩria. Mbunge-inĩ ya kaunti ya Kajiado nĩ kuo gĩkundi kĩa andũ ethĩ na ahũri biacara macemanĩtie nĩguo gũtemania mendekithia mao ndereti-inĩ ya watho wa kũgetha mũthanga na mahiga. We petitioned the County Assembly of Kajiado. Na ona gũtuĩka andũ aingĩ kaunti-inĩ ya Kajiado makoragwo marĩ arĩithia mahiũ, kũrĩ ona namba nene ĩingĩrĩire wĩra ũyũ wa kũgetha mũthanga, ũndũ ũrĩa gĩkundi kĩmwe kĩa andũ ethĩ kĩrauga nĩ ũracũngĩrĩria harĩ gũthũkangia marĩa matũrigicĩirie. Tumepata chemichemi za maji zimekosa maji na tukasema tulete sheria ile ambayo itatuweka sawa na tuweze kuzingatia mazingira, tukiweza kuangalia pia yale ambayo yanahusiana na haki za kibinadamu na pia mapato mema. Ili tunapoendelea mbele, wakaaji wa Kajiado ambao wako katika sehemu hizi ambazo ziko na rasilimali hizi, mambo ya mawe pamoja na changarawe, ili pia wapate kunufaika kwa rasilimali hizi pamoja na serikali ya kaunti. No na kũrĩ ũguo na ahũri biacara nĩ meyumĩrĩtie kũregana na mamwe ma mendekithia ma watho ũyũ marĩa marauga nĩ maramaigĩrĩra mũrigo mũritũ wa maruta maingĩ. Hii biashara wa mchanga wanaitreat kama illegal. Zile kodi tunawekewa, kwa kweli hakuna mtu ataweza kufanya biashara na hizo kodi. So tunaomba county government watu consider ili tuweze kufanya biashara vizuri bila kukandamizwa. Tumeweza kuona kuwa kumekuwa na uharibifu mwingi wa mabarabara ambayo inatokana na ubebaji zaidi wa mchanga. Kugerera wakiri wao ahũri biacara aya maugĩte megũtemera igoti-inĩ wona watho ũyũ wahĩtũkio nĩguo makinyire kĩhoto kĩao. Na nikasikiza kwa makini na naona ni kama wako tayari kuendelea kupitisha hii mswada. Na mimi nilikuwa kwa niaba ya client wangu nimepatia county memoranda yetu, nikawaeleza ya kuwa hawana idhini katika katiba ya Kenya kupitisha sheria kama hii. Mamwe ma maũndũ marĩa matarĩirio mendekithia-inĩ maya mawatho nĩ mathaa ma gũkua mũthanga, gĩkĩro kĩa ũritũ ũrĩa ũngĩkuo nĩ ngari na marĩhi marĩa magĩrĩirwo nĩ kũrutwo nĩ arĩa mararuta wĩra ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njĩhi. Thegio Gathoni. Na orĩrĩ mũgomo wa arutani a junior secondary ũraingĩra rĩu thikũ ya kenda, aruna rĩu kuma kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi matitigĩtwo na thutha onao nĩ mambĩrĩirie mũgomo wao mũthenya wa ũmũthĩ. Arutani aya maugĩte atĩ matigũkũguoyohio nĩ county commissioner na ningĩ commissioner ya kwandĩka arutani TSC na marũrũnganĩte nginyagia wabici cia gĩthomo iria cirĩ mwena wa Gatũnga ningĩ cia Kagĩra kaunti-inĩ ĩyo, makĩũria rĩu TSC kũrũmĩrĩra watho wa igoti kumongerera mishahara na kumahingĩria mabataro mao. Intimidation to the magister who is perturbed by this TSC for the way they are carrying out their things. We need them to pay us one booms. We are tired with the 17k that they are giving us. We are telling TSC this one. Please, first of all, they obey the court order. No one is above the law. And they stop intimidating Mogus because we have right to picket when we are asking for our right.
magwite no nginya mathikirerio. Naguo thuthuria wa mwiri wa Stephen Mwangi uria ni murutwo wa karathi gia form 3 kuma itura-ini ria Maji Mazuri county-ini ya Baringo na uria gikuo giake gikuagirwo giacungirirwo ni maabitha a kurangira mititu wonanitie ati akuire kumana na nguraro njuru thiini wa mwiri wake, na nguraro ici ciari ciega-ini citiganite cia mwiri wake ta maguru, maru, mwena wa ngongo, oro ningi na githuri. Kuringana na riboti ya uthuthuria wa mwiri wa Stephen Mwangi, kimwana kiria kirikanaga giakuire kumana na ndundio iria giatungirio ni maabitha a borithi a kurangira mutitu. Uthuthuria uyu wonanitie ati akuire kumana na nguraro ciega-ini citiganite mwiri-ini wake. This soft tissue injuries is actually in multiple sides of the body, whether we are talking about the lower limbs, the legs, the upper limbs, and also at the back. There's a lot of bleeding within the soft tissues. Dagitari Benson Macharia akiuga uthuthuria wonanitie nguraro cia Mwangi ciumanire na kuringwo na kindu giturubaru na kuguthwo kirumaniririo handu-ini hamwe o nginya mikiha ya kuhuhia kihingara. Now this kind of injuries are as a result of a blunt, what we call blunt force. Nothing sharp, something sharp, it's something blunt that has been used to sustain these injuries. So that's the conclusion. So cause of death, acute respiratory distress syndrome due to extensive soft tissue injuries which are as a result of blunt force trauma. Family ya mwanake uyu uria urari murutwo wa kirathi gia form 3 ithiete na mbere na kuhinyiriria honge cia thirikari cimateithiririe gukinyira kihoto kia mwana wao. Ingihoya thirikari ehe kihoto kia mwana wakwa na nindiroria Kithure Kindiki haria atuteithie tu tondu tutire na ndunge tungika ithuĩ tuhana ta andu aria me werũ-ini nginya miikarire witu nginya mithiire itu tuhana ta andu me werũ-ini. Ndahoya tu Kithure Kindiki atuhe ugitiri mwega na kihoto kia mwana wakwa kioneke. Gitumi mwana ucio ni mwana wa thukuru na ni guthoma arathomaga na ndikuona mwana ucio ta ari na mahitia o mothe. Ingihoya kihoto kia mwana ucio kionekane nigetha na ithuĩ tugĩe na ihinda rĩa kũmũhurũkia. Maabitha atano a KFS ni marikitie guikio ngono magikuruhanio na njuragano ĩno gũkũ thuthuria ũgĩthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, Getu wa Maria wa Muigana. Skiza chapa, ushinde. Huyu ni mshindi wa 50,000, mshindi wa nambari 88. Chezeni kitu ni kweli. Waambie. Msitie nguvu. Hii pesa iko. Kuleni kwa furaha kwa Skiza na chapa. Pesa pass. Ndio hiyo 50,000 na pia zinatoka pamoja na gift hamper. Hii nayo ni zawadi yako. Asante sana Erokamano Ainya. Ukirudi Siaya wasalimu sana, waambie tunawapenda sana na wengi waendelee kujaribu manake wengi watazidi kupata pesa. Skiza chapa, ushinde. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia aitu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kote nchini mbele tuendelee. Kenya, twende mbele. NCBA, go for it. Hii
ni uthumburitwo ni akomboria nyumba ciaku cia biacara. Jukiwa General Agencies Limited mari haha ni undu waku. Makwehagiriria murigo wa kugiana na akombori ukagia na thayo wa meciria. Oho ni makuheaga maita 5 ma rent ya nyumba ciaku ta advance magakurengaga o kahora kahora. Ninge Jukiwa no makurihe rent ya nyumba ciaku yothe magatigwo makirihia akombori moiguanira. Wena nyumba ya biacara urendia ukonyitithanio na muguri no uheo advance o kamuira nyumba yaku igurwo. Ni undu wa mabataro megie real estate management Jukiwa General Agencies Limited umuthi. Hura thimu 0743 227 881 kana utucerere State House Avenue Raf Bunche Road Kilimani Teto Apartments Block C. Muremi wa bebe Kenagro Suppliers Limited nitugwiciretie o ringi. Tigirira kimera giki wina magetha maingi ukihuthira Emaron. Emaron ni njagirithie makiria kunina kaima na kigunyo kia ngunga kana fall armyworm bebe-ini kuma matumbi o nginya kigunyo kio kiene gikigima. Huthira Emaron wona dariri cia ngunga mugunda-ini na oho wongerere golden leaf weta sticker. Emaron ironeka thiini wa Agrovet hakuhi nawe. Ohora makiria twari kugerera namba ici. Emaron dawa namba ĩmwe ya kuhurana na kigunyo kia ngunga nikio fall armyworm bebe-ini kuma Kenagro Suppliers Limited. Leo tuigire mwaka mwethini wa iharo citu tumenye uria maundu magiikarite na thiku mwe thutha wa kocha wa timu ya Harambee Stars Eugene Firat ukorwa kirekereria maritwa ma athaki squad ya muhohio kana provisional squad. Timu ino riu ni ambiriirie mehariria mao. Stars mari na giathi na timu ya bururi ya Burundi kiumia giukite. Guceni ria gathakirwo bururi-ini wa Malawi thutha wa FIFA guga bururi ucio nduri na kiharo gia gibururi. Thiku inya thutha ucio Stars ningi ni magatungana na njorua cia Africa Ivory Coast negucenio cia gucaria mweke wa bitika cia World Cup cia mwaka wa 2026 iria cigathakirwo kuria bururi-ini ma USA, Mexico, Orodumwe na Canada.